Mĩhang'o ya kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo kaunti-inĩ ya Meru gatagatĩ ka gavana Kawira Mwangaza na MCAs no ithiĩte na mbere, rĩu atongoria makanitha makĩũria MCAs gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa na gavana nĩguo methe kĩhonia. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria makanitha rungu rwa gĩkundi kĩa Gospel Ministers hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma thayũ mũciĩ-inĩ kwa gavana Kawira ũmũthĩ. We are here to support the governor, the deputy and the entire leadership of Meru County, and we are saying we are not ready for battles. Those who are advocating impeachment, where are the grounds of impeachment? What has the governor done? Tell us, because we know that there is more than meets the eye. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ mũthikabu Kĩogora Magambo nĩaugĩte o meta kanitha matiranyita mbaru kũhagũrwo kwa gavana Mwangaza, no nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ MCAs acio mateanĩrie rĩciria rĩa kũhagũra gavana kuma wabici-inĩ. Na hatutaki impeachment kamwe, hatuna haja na hiyo. The governor is competent. If she has defaulted or broken any law, there are other checks and balances. If there is any impropriety, we expect the Auditor General and the control of the budget. Those are their domain. It is not the domain of the members of parliament. Oho Kĩogora nĩorĩtie MCAs aya matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti kũnyita mbaru ndereti ya kũhagũra gavana, kuona kũrĩ na njĩra ingĩ mangĩhũthĩra cia kwaranĩria nĩguo kũnina gĩthagathago gĩkĩ. The governor and the county assembly do their business. And the political parties, the moves you have taken, we don't agree with you. You can't withdraw support from the governor. She needs the support of the county assembly members to implement the agenda of Meru County. Again, we need you, Lord Almighty. Oho atongoria a Meru nĩ mahoetwo matigetĩkĩre kũgayũkania mũingĩ wa Meru na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, gũkũ makĩũria atongoria kwĩyeherania na ũteti wa mwaka wa 2027 nĩguo mahote gũtungatĩra mũingĩ wakuo na njĩra ĩgwete. Please serve your constituents. Senator, serve your county in the Senate. And everybody else who has been elected, those who have been appointed, do your job. Maya mokĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kwanĩrĩra atĩ we na President William Ruto nĩ meherera mĩario ya gwetha ũiguano na kuga atongoria kaunti ĩno nĩo marĩ na kiugo kĩa mũthia. Which agenda is this that is making our leaders to tell the president and the deputy, keep off, leave the business of Meru alone? We refuse that position and we invite them to come and be together with us. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.